Nyita Igaguriro ringi karibu sana na nigetha tutwarane hamwe nawe guku ni kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema na ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari thiini wa tabarira ya Igaguriro muthenya wa umuthi utagwo ndakwira ni TBT edition kiumia gia keri hari mweri wa kanana ni tariki 17 mweri wa kanana mwaka wa 2023 ni warahuka oro wega uhana atia rucini rwa umuthi avai ni njui ni kundu kuingi muno kuraura ni ndakenerera gukorwo ndahutio ni kabura ngiuka wira na ngagikena muno mukiria mbura nironekete tayora na riu gukire kundu kumwe na kuraura county number 47 mucii munene wa Nairobi ni imwe cia kaunti iria kwaroka mbura kwanyu ni kwaroka mbura reke twaranirie na tukimenya uikaire atia warahuka atia kwanyu ni kuraura wibangite atia arahura andu maigana ona kuria mwena wa Facebook ni @Muthingi TV na no guthire page yakwa ya Facebook na niyo Muthoni wa Wambugu Nyarari, Twitter, Instagram oro hamwe guothe ni Muthoni wa Wambugu Nyarari na riu ndi very active thiini wa Twitter na TikTok ikuci hau kabere ndauga TikTok no ya kuingira niko very active koguo no uhuthire Instagram, Twitter, TikTok oro hamwe na Facebook page yakwa Muthoni wa Wambugu Nyarari. Karibuni sana nigetha tugitamburukia maundu maria makiri mbere itu muthenya wa umuthi ari muthenya wa Thursday ni tugukona ihinda riega muno ni guko ngimumurikira uria maundu makihana kuria mwena wa Eldoret ririkana guku ni kuo gukiri na conference mucamanio ukigimainie na kanjo ya governors othe kumana na miaka 10 tugikungwira hindi rio tamburukia wa mahinya wakorirwo gikigathikwo thiini wa katiba ya bũrũri ya mwaka wa 2010 na ni gukimurika thiini wa conference maundu maria maragikunuka na ndirona president ni arakorirwo agigikinyia kuo muthenya wa ira na kio rugamiriria kanjo ya governor anu wa iguru na nowe ni governor wa county ya Kirinyaga agigithie na mbere na gugitariria mabata kana batorio ukiumanite na utamburukia wa mahinya gukorwo ugikihuthika guku bururi-ini no macio mothe ni nguko ngimuhutiria na nigetha tupone ona ni waku ni ndirawamukira ugikinjira kana hihi ni urona kumanagia gukorwo na devolution kana hindi ya mahinya makorirwo magikiuma thiini wa thirikari nene na makorwo magikingira matura-ini ni urona hihi ta tugunikite twi muingi we ni ugunukite riu nikio kiuria rucini rwa umuthi oho ni nguko ngimurika ngatheti ningi ni tukona ikereka ria kumurika uhoro wigie ugeni wa mabũrũri ma nanja ni gukona njamba oro hamwe na hakinya ni gukorwo kigathika mitaratara yawe urenda guthi gukorwo kiruta mawira mabũrũri ma nanja kugukorwo gukihanika atia ikereka-ini riu ni tukona riu na tugithie na mbere ni tugukorwo tukimurika kiugo kiria gigututongoria rucini rwa umuthi gikuma thiini wa Afilipi 4 kamuhari ka 6 nakio kiugo giki kia Ngai kirauga atia na nigetha gikorwo gigitwambira muthenya umuthi kiugo kia Ngai kirauga koguo tigai gwetanga ni undu ona uriku ona mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho. What a word this wonderful morning. Muthenya wa umuthi ari TBT edition kiugo kia Ngai kuma Afilipi 4:6 thikiriria haha ona ndiguthathaura maundu maingi ni tondu cini iria ciiragwo thimore giki ni kiugo kienyewe tu ugwithathaurira kirauga koguo tigagai gwitanga ni undu ona uriku na mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokagiria ngatho. What a beautiful word. Tiga gwitanga niki kiu kiratuma witange niki kiu kiratuma urwo ni toro thaa 8 thaa 9 tangikorwo ni kuhoya Ngai tondu ni kuri andu mokiraga kuhoya Ngai niki kiu kiratuma wage toro niki kiu wokira nakio rucini rwa umuthi urigwa gikuhinyiriria atanga thikiriria kiugo kia Ngai ici ni ciugo cia Ngai we mwenyewe ririkana Bible nguraga maita maingi ni koragwo yandikitwo na ruga citikanite igakorwo ni Ngai we direct arakwira agakorwo ni ciugo ciikiritwo thiini wa kanwa ka munabii kana ka mundu orongi o wothe na niwe uraciuga no ici irauma kwi Ngai we mwenyewe koguo tigagai gwitanga ni undu ona uriku na mahoya manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda. No ni Filipi wakoragwo akira andu ake kanitha no ni kiugo kia Ngai we kienyewe arauga tukimucokagiria ngatho tukimuhoyaga oro hamwe na kumuthaitha rucini rwa umuthi turomiririo kiu kiragutanga ngoro ri thie ukineana maita maria maingi Ngai ndagukwira ati ndaigua
ningugigwikira uguo apana arafu coke umweterere nake akuhingirie na ukimucokagirie ngatho tukamuthaithaga maita maria maingi ni hindi ria Ngai agwikira kaundu wewe pa unaondoka nducokaga gucokia ngatho ni turerwo tumuhoyage tukamuthaitha na hindi ria atuhingiria maundu maya ri tugacokia ngatho ona hindi ora igwa totangimuhoya hindi ora igwa uritwo ni hinyari mucokerie ngatho Filipi 4:6 asanti sana mutungatiri ugwitwo Rose nikunjikagiria kiugo tukagayana na andu oro hamwe na rimwe ngagikorwo na undu wa gukiumiriria andu asante sana Filipi 4:6 tigagai gwetanga na mutigetange rucine rwa umuthi maundu-ini manyu mothe biacara-ini cianyu mathiro-ini cianyu ciothe ona micini kwanyu maundu-ini manyu mothe ugima-ini wothe wa mwiri aria marwarite tutige gwetanga thie mbere ya Ngai mucokerie ngatho ona gukira ni kiama kinene muno ira ndirakorirwo na ihinda ndironire mutino ukihanika mbere yakwa ta kufucia kwa ritho ngari ukitagutha mundu iramuiga thi but fortunately mundu ucio ndanakorwo agikua but ndirona ona kau kaundu yani tuko turigiceirio ni mitino iko tu karibu na wewe kuragwo gikuo muriganitie na gikuo ki haha koguo ona gukira rucine rwa umuthi we uranjigwa we uranjindorera kiu ni kiama kiganu cokeria Ngai ngatho na kiu kiragutanga ukimumenyithie ngatho korwo giki kiandikwo kana kiinwo ta rwimbo kingiko kirisikiza tune yakwa kiugo kiega muno Ngai aroturathima muthenya-ini wa umuthi ari tariki 17 ritwa ria Ngai rirogocwo na tukiambiriria riu maundu mangi nigetha tukiingire uhoro-ini ungi nigukorwo ngikumenyithia maundu mega maria uraharirio ni Levy Properties Limited ici nacio ni njorua cia wendia wa migunda guku bururi-ini hakinya ni kuria uhoro wigi real estate kana ngundu Properties Limited marakunegereria ki Levy Properties marina mutaratara mwega wa gutigirira o mundu o wothe ni akorwo akigwatira kundu gwa guikara mena magunda kundu kwega muno makirio kuria mwena wa Facebook nigukoretwo ndangetia Facebook yao na ndona makiri na migunda kundu kwega muno ta kuria mwena wa Matu na ni marakuhaririria migunda mibaciririku mega muno ena uigiriri na Levy Property Deal Limited marakurehera riu China Gardens na mugunda uyu ni phase 3 ni mendetie phase ya mbere oro hamwe na phase ya keri riu me phase ni ya gatatu na maruka hitukwo ni mutaratara uyu mwega uyu marakuhariria gukurehera migunda ino mugunda uretwo China Gardens weko ni thiete Matuna ni kundu guthaka muno makiria mentality yakoragwo na andu ati kunika baine ni kumu my friend watu wameenda huko and especially aria mararia ruthiomi ruru rwa Gikuyu watu wamejenga ni kundu gukuhe muno makiria kuma Thika guthie Matu urathie na ndagika 25 hari andu aria mathia na speed ya mwendo wa katikati no ngekiguthuka ungeko we wa kumbuka ndireciria ni guthie na ndagika 15 na ku Mutua Mwaki shopping center kuria Matu ni kundu gukuhiriria muno makiria shopping center iyo hau farafara ni nyoe ndakwira tondu ni farafara ya guthie Garissa farafara njega muno makiria turerwa atia ni Levy Deal Properties Limited maratwira project ino emita tu kuma tamakini farafara-ini no ririkane haha ni haria hena dam ya Masinga Kivandini bypass ririkana president wa hau kabere mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akorirwo agitindika na mbere kioneki kia mutongoria o wa hau kabere uria wiriga kuhuruka na huruke thayu Mwai wa Kibaki ya kuhingura bururi wa Kenya ugiko kihinguka na njira nene kuhitukira uthondeki wa mabarabara na gitugi giki kiratwarithio na mbere na njira nene muno ni president wa hau kabere arakinya horo wigie kuhimbiria waki wa mabarabara ma bypass riu thikiriria kuria bypass kwina Masinga Kivandini bypass kundu kwega muno makiria koguo kuguthuka ku ni guthie with no time ugakorwo mwena wa Matu na tuano ni kilomita 3 tu kuma Matu town mimi nimeenda Matu town kwena indo ciothe angikoni thibitari kuna dispensaries huko kuna mahospitali kuna police post huko kuna police station there's a police station and a police post na ungikora ni kundu kurakura na ihenya muno makiria ririkana ni farafara-ini ya Garissa
Thika Garissa highway na ni highway na kuria matu andu aingi muno ni marathie gukorwo kuo. Project ino ina mai, ina thitima, mabarabara otoguo ndakwira ni make wega, motungata mothe maria muingi akoragwo agikienda, kana ni mathibitari, kana ni shopping malls, kana no wende gukorwo ugithie handu nduka na mathukuru ni undu wa ciana, horo wigi security, administration, mashifo, icio ciothe cie kuu. Na ndagikwira ikuhiririe thukuru uretwa Mutua Mwaki Primary oro hamwe na secondary school. Mugondo uyu urendio atia? Mugondo uria ni wa muigana wa 50 by 100, gaka ni kaithi, ni karia mugikuiruga kaithi, na kaithi ungiaka ni kaithi ugugiaka na nyumba ikorwo iri njega. Wahanda nyumba yaku bita mansion, bita garden na parking atatu depending on uria we gukabanga. 50 by 100 na agikuyu aingi mendaga kau kaithi ni kaigaine gukorwo ukirerera family yaku, na niko 50 by 100. Tamenya urenderio na ciringi 275,000 275,000 only. Weekend huthagira mbia cigana? Swali nyeti, weekend unatumianga pesa ngapi? Thie kuria mwana wa Facebook wone andu marashare rithiti, vile wamechafua meza. My friend, andu aingi marachafua na tiri. 275,000 only. Wina kanya ga gukorwo kigwatira mugunda na kioneki giaku gia kwigwatira mucii kiambiririe hau. Na marakwira mutaratara no gure na besha farifari uigirire ciringi 275 na ningi no ukorwo kiriha na mutaratara wa lipa pole pole. Uyu ni uriku? Ni uri urakorwo kimanengera 80 ile ta deposit, ningi magakuhe kahinda ka mieri 6 ukorwo ukirikia mbeca icio ingi ciothe. Koguo assuming it's 275, wari ha ciringi 80, githe ndwatigwo na ciringi 195 kana ona tugiciete 100 ria 90. Icio ni ciorerwo kahinda ka mieri 6 riha. Na ninyonete andu makibanga makigura migunda, na migunda kugura ni raithi, no itua tu mundu atuaga muthenya umwe. Na the moment umeanza, my friend, kioneki kiu gigutwaraga uguo ukigwatira mugunda, they have a special discount. Hari aria maragura besha cia farifari ni marauga ni magugutiniria from 275 na makurengere ciringi 15,000 ugure besha cia 260,000. No mugure mwe chama, no ugure we wiki. Koguo kiria ufatie gukorwo gika ni kwa mahurira thimu, na nigetha mukorwo mukibanga na site visit ya muthenya wa Wednesday oro hamwe na Saturday. Matwaranaga mithenya iri hari kiumia, no ni makoragwo na arrangement angikorwo no ukienda gukorwo gigikiguthukio kuringana na mionekere yaku. Wednesday and Saturday kuma thaa 2 cia rucini, na yo namba ya thimu ni ndenda gukunengereria. Koguo wethae hau na karamu ukiandika na beno umahurire umurie ciuria iria ciothe ungienda. Wana youth, andu othe atumia, ciama cia nduthi, andu ni marathi makagura migunda. Wabici ciao ci haria Ruiru, na ni Ruiru View Building, second floor opposite Cooperative Bank. Ruiru ni kuo gukirima wabici maingi muno mandu aria makihanganagia na wendia wa migunda. Uguo noguo Levi onaguo makiri. Wabici ciao ci haria Ruiru View Building, ndauga ni second floor, na mang'ethanire na bengi ya Cooperative Bank. Mahurire namba ya thimu niyo ndienda gukunengereria thaa ici, namba ya Levi Property Deal Limited, aria maragitwira ni your getaway home, ni thabari yaku kana ikinya riaku ria mbere ya kwigwatira mugunda. Namba yo ya thimu ni 0717. Andika hii sasa, hii ni yako, wapigie simu mere mafataro maku na umere ndigukorwo magithikiriria. 0717 88 88 46 ne huthu uguo. 0717 88 88 46. Deal Limited, your getaway home. Araniria nao mutikana uge mutierirwo gukigaya no matu. Andu marathie makona opportunity makamihuthira wega, andu magagitonga na mainugana ku micini makerwo ni maundu matekaga mega, angi makerwo ni kuhoya ngoma. No tiguo kuri, maiguire kanya magikoya magikahuthira wega, nao magituika akugunika. Kwaria gukorwo ni wendirariria rucini rwa umuthi wina itanya riu ria kugura mugunda, ika uguo thie kuria kwa Levi Property Deal Limited, mahurire thimu 0717 88 88 46. Waranirie nao kana macerere kuria mwena wa Ruiru View Building, second floor, kung'ethanira na bengi ya Cooperative Bank.
Karibu sana nitucokererie na nigetha tukimurike ngatheti citu rucini rwa umuthi twina maundu maingi muno tuguthagathageire ririkana ndakwira uhoro wigie conference iri iraingira gwa kahinda ga thiku ya keri muthenya wa umuthi kuria Eldoret na ni uhoro wigie gukungwira miaka 10 ya utamburukia wa mahinya thutha wa gucenjio gwa katiba gaitu karia tuhuthagira ka mwaka wa 2010. Ngatheti ya The Daily Nation ari muthenya wa TBT edition tariki 17 mweri wa kanana. Ngatheti ya The Daily Nation irauga how cash was moved. Ni uhoro wigie undu uria koretwo ugikunuka kuria county ya Uasin Gishu thirikari-ini iria kiriga gukorwo ho igitongorio ni governor wa hau kabere uria ninge nowe senator gwa kahinda gaka Jackson Mandago. Ni matariria kana ngatheti ni ratariria wega uria mbeca ciakorirwo igikiiyo kuma mihuko-ini ya aciari aria mebangite wega guthomithia ciana ciao, amwe makiendia migunda angi makiendia mahiu. Ni tukionete ng'ano ici igithiururuka na riu mbeca icio ikirigiriria mihuko-ini ya atongoria taya atongoria tungikiuga akoroku tondu uguo niguo tungikimatua turamagira kiugo kiega ni mwega oro na hanini. Ngatheti ni gitamburukitie maya mothe. Ni mbeca cigana cia ngumanirio 1.1 billion nicio mundu gwitwo Mandago na aratake makirite kuma mihuko-ini ya aciari monete kabere guthomithia ciana ciao, no ende turia neme tugikihinga kioneki kiu na riu nindirona arakinyirio igoti-ini muthenya wa ira. Ngatheti ya The Standard nayo imurikite oro uhoro ucio na ngugiciria riu wikirirwo rito muno makiria ni tondu rahanikire kahindo kega hindi iria gukiri na devolution conference o mwena ucio o county yo kuria Eldoret, na ngakiona president mundu gwitwo William Ruto agigithie na mbere na guthingiriria andu aya makorwo magitacukirio makinya ma kiwatho, akiuga ti undu mwega oro na hanini wakorirwo gikihanika, na nitukioi akoretwo ari muruna wa hakuhe wa president, na president we gukorwo agikieria miario teyo ni gukiuga undu uyu ni ubatie gukorwo ukiguthurwo na njira nene, na turagikionire agigikinyia kuria igoti-ini thutha wa DCI gukorwo magikiheo rutha ni igoti makorwo makimunyita. Na macio makiri ngatheti-ini no Standard no taguo toguo ndakiuga Ruto throws Mandago at a bus over scam, na no uhoro ucio wigie ungumania wa ciringi bilioni 1.1. Ngatheti irauga a tough talking president yararagia kinyirite we miario yake no gathikiriria tone uritu wa ciugo. To send a twin warning to culprits of both 1.1 billion Finland program and the corrupt who misuse public resources that they will face the music. Gatheti no gagitambukia oro na muna mari muno makiria akira no horo ungiura yumiria haha wa devolution no togo ndakwira US envoy vows with investment pitch ni horo wigie kunyitirira kana ngwataniro rego ikorwo ho gatagati ka mabũrũri ma USA na Kenya gutigirira ntwagacirithia wonjoria bũrũri-ini wa Kenya. Ndirona mutongoria wa bũrũri akiritwo bica haha na mundu retwo Meg Whitman na uyu niwe US ambassador magikiariria maundu magitiganite megi uria bũrũri wa Kenya ukuguneka guhitukira ngwataniro ici cieri o hamwe na Anne Waiguru ndirakimona kuria mwena wa Eldoret thiini wa conference iyo ikigimainie na devolution. Twambiririe na rugano ruru rwa mutongoria gwitwo Mandago no njitikiria hutie rugano rukirio haha Ruto wani no public funds rurakuruha ndirona mundu gwitwo Raila Odinga. Opposition leader Raila Odinga is the guest speaker today in the second day of devolution conference, where participants draw from the public and private sectors as well as development agencies are discussing transformation from the grassroots and how county government can drive the economic renaissance. Na gakiona mutongoria wa mung'ethaniro gwikorwo akiri kigomano-ini giki ni gukorwo agikiaria muthenya wa umuthi ni twetereire gukiona kana hihi ni mawikorwo magikiaraniria kana gwikorwo magikiunanira njung'wa kana gukorwo gikaro-ini kimwe na mutongoria wa bũrũri ni tondu muthenya wa umuthi gwibangitwo tondu no ni umwe wa aria mawikorwo makiaria. Nindiramenya nitukuhang'ania macio hamwe na andiki aitu a mohoro. Twambiririe na rugano ruru tondu ni ruo first page ngatheti-ini ici cieri uhoro wigie wa mbeca uria ciumire mihuko-ini ya aciari gugakinya mihuko-ini ya governor na aruna ake. Na ngwambiriria na ngatheti ya The Standard first page irauga atia 1.1 billion mubango wari mwega wabangitwo guteithiriria ciana igathome ona gugituika ni kurerikana rimwe ria mahitia maria
Jackson Mandago akoretwo agikirorwo naryo ni tondu ni ahuthirire wabici oru ni mutaratara uriku ucio ahuthirire ari ta governor gutigirira ni akorwo na uiguithanio ta county government na bururi wa nanja hakinya ni gubanga mibango ya githomo koguo ucio ni uhuthiri muru wa wabici nayo ni mwethitango iria arugamitio nayo no gatheti irauga atia Jackson Mandago and 3 county officials are accused of conspiring to steal from the KCB Bank Eldoret hari March tariki 1 mweri wa mwaka wa 2021 o gukinyagiria September 12 2021 koguo moire kahinda ka mieri kuma March guthi September ni mieri 8 na nigetha undu uyu ugikorwo kihanika na riu ndona cira uria ureyumiria ni ati aciari makiria ma 180 niyo meyumiritie mari ta aira agukorwo makiheana uira muigananu kana mukindereku wege mainie na thitango ici iria county government gitongorio ni Jackson Mandago magikuruhanitio naguo na gukerekana 180 witnesses lined up by the DPP to testify against the 4 suspect in the Finland education scandal. Odogio ureyumiria ni thitango 11 iria irugamitio ni mbere ya Mandago na nigukonge cithoma na yake atatu ni ariku kwina mundu retwo Joseph Maritim niyo makorirwo magikogwo former governor niwe senator gwo kahinda gaka hari na Meshack Rono oro hamwe na Joshua Lelei 56.5 million amount Maritim Rono Lelei accused of stealing from a bank that is KCB Bank Eldoret branch between June and September. Besho ni igayanitio wega na ndirona yona kuri mundu wagikora kiamukira milioni 13 ogeigathatu oge 10 ndeka twambe twamukire ripoti iyo na nigetha ngutamburukirie wega uhoro uyu no nginya turike na warie we page 2 and page 6 gatheti ya The Standard na thini wa gatheti ya The Daily Nation we have page 2 and page 3 of the same na ithwandikitwa mohoro oro nao ni makuhaririirie ripoti ino reke tumimurike na nigetha njikuruke imwe kwa imwe turore thitango ici 11 ni iriku. Senator wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago ni ikitio ngono mwena wa Eldoret thutha wa igoti ria Naikuru kuhetokera mucirithania Peter Ndege gwathana Mandago aikio ngono hamwe na aruna ake angi atatu ario Joseph Maritim, Meshack Rono na Joshua Lelei. Itua riri rikiumana na ihoya ria afitha munene wa afisi-ini ya thitango cia muingi gitaro-ini kia Rift Valley Hassan Abdi akiuga Mandago na aruna ake ni magite gwikinya igoti-ini kuringana na watho niguo gwitika thitango 11 iria mathitangirwo. Senator Jackson Mandago na aruna ake mathitangirwo mahitia ma gwikũirwo kuiya kigina gia ciringi bilioni 1.1 kiria giabangirwo kurugamirira githomo kia arutwo kuma kaunti-ini yo nja wa bururi, uhuthiri muru wa wabici undu umwe na uhenania. Ndumiriri-ini yake mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akiariria muingi mucii-ini wa Eldoret augite aria othe makuruhanitio na ngukumi iyo matikwirisha guoko kwa watho kuona ni giconoko kinene kuri thirikari kuhenia na kuhinyiriria muingi na njira ya ngukumio ya indo ciao. Mambo ya Finland. Sikizeni. Mambo ya Finland najua tuko na matatizo. Kuna wazazi ambao wametoa pesa na pesa yao haijulikani iko wapi. Si ndio? Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote kama kuna mtu alikula hiyo pesa. Ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Si ndio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba lazima arudishiwe pesa yake. Lakini hapo mbele wakati uchunguzi itamalizika, mimi nitaona vile tunaweza kusaidia wale watoto ambao wamehusika na hii matatizo. Riu maitho mothe ni kuri ruhonge rwa ucirithania na rwa ugacero kurimira na guthingata kihoto kia aria othe mahutitio ni ngukumi iyo nigetha rucio rwao rugacire. Handu-ini ha Muthingi TV nie Getwo Chege wa Wanjohi.
nĩ ngatho na nĩtwagĩkĩona riboti ĩyo ĩkĩgĩmainie na ungumania wa mbeca ici, na ndĩrakĩona nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na gũkĩyumĩria na njĩra nene. Na ngĩmũrĩka ngathĩti ĩno ya Standard page 2 nyitithania na rũgano rũu tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro, na nĩ ndĩramenya no rũgũthiĩ na mbere na kũhanganio naruo tondũ nĩ otoguo ndakwĩra mũndũ gwĩtwo Jackson Mandago akĩrĩire thĩinĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo. Koguo nĩ tũkuona kana hihi kĩhonia nĩ gĩgũkĩrorwo, na ũndũ wakĩanĩrĩrwo nĩ president nĩ nyonaga ta wakĩhanyũkio na ihenya, koguo nĩ twĩrĩgĩrĩire macio. But the second page ya ngathĩti ya The Standard, Mandago 3x officers acio ndagũthomera face charges over the 1.1 airlift scam. Thikĩrĩria no thikĩrĩrie wega. Ũyũ nĩ gavana warĩ mũcagũre nĩ mũingĩ wa kũrĩa county government ya Uasin Gishu, na hamwe na arata ake rĩu nĩo tũrauga matuĩkĩte ruo harĩ aciari aingĩ arĩa monete kabere gũthomithia ciana ciao. Haya, mbeca ici ciahũthagĩrwo akaunti-inĩ ĩmwe kana ciakungĩirio akaunti-inĩ ĩmwe haha ya KCB, na ĩkaheanwo namba yao 128592277 ĩyo nĩyo account number ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkĩhũthĩka kũrĩa Eldoret branch, na nĩ bengi ya KCB ĩrĩa magĩkungagĩria mbeca akaunti-inĩ ĩyo. Ngathĩti ĩgathiĩ na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ, in total the students who traveled abroad contributed 10 million for visas. Arĩa makorirwo na kamweke ga gũkorwo magĩthiĩ tondũ kũrĩa amwe mathire angĩ matiakorirwo magĩgĩthiĩ, acio mathire makorirwo makĩhũthĩra ciringi mirioni 10 cia visa. Nĩngũkorwo ngĩgũtambũrũkĩria tondũ haha hena mabũrũri merĩ marĩa marongoreirie gũtigĩrĩra mbeca ici nĩ ciaiyĩrwo thĩinĩ wa scholarship program ĩyo. Hena bũrũri wa Finland, oro hamwe hena bũrũri wa Canada. Haya, Mandago hamwe na arata ake nĩ makorirwo magĩgĩteithanĩrĩria hamwe na mũndũ ũretwo Mandago, Maritim Rono, Nenei Phyllis Wanjiku, Tony Tanui, Enjoy Ruto, ũhoro-inĩ ũkĩgemaine na mũtaratara ũyũ wa gĩthomo. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Lelei, Rono na Maritim nĩ makorirwo makĩwithdraw ciringi mirioni 66. Icio nĩ ironeka, nĩ ũhoro ũroneka rĩu. Na thikĩrĩria, mũndũ angĩkorwo mwana wake nĩ akoragwo agĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa Finland, wabatiĩ gũkorwo ũkĩruta ngiri 39 na nĩgetha irĩhe visa. Rĩu ti gĩthomo tu, visa, na nĩ ũhoro wĩgiĩ visa. Na ciana iria 202 ciakorirwo igĩthiĩ bũrũri wa Finland, arĩa ngathĩti yauga each of the 202 students who traveled to Finland, kũu aya nĩ arĩa tari mathire, ciana 220, o mwana arutaga ngiri 39 gũthiĩ Finland, na harĩ no tiganu tondũ gũthiĩ nakuo Canada kũu kwarĩ ngiri 49, na ici nĩ cia visa. Sigitwi visa, gũprocesserwo visa, thikĩrĩria visa. Na ndĩrakena mũno tondũ ũhoro ũyũ ũreyumĩria hĩndĩ ĩrĩa ngũkorwo ngĩnyitanĩra na mũndũ ũmwe ũgĩteithagĩrĩria mũno andũ gũkorwo makĩona visa but in the right way, na njĩra ĩrĩa ĩbataranĩtie. No nĩ ũrakĩigua ũrĩa makĩrĩhaga 49 gũthiĩ Canada for visa processing, na nĩkĩo mbeca ici irakorwo cionganĩrĩrio ciothe igoka mirioni 10. Na ngathĩti ĩgathiĩ na mbere ĩkauga nĩ makorirwo seconded officers continue to be paid from the Uasin Gishu county government officers. Ũndũ ũyũ wothe rĩ warutagwo wĩra kũhĩtũkĩra county government ya Uasin Gishu. Ũhoro wĩ karatathi-inĩ gaka ũrĩa ciana aciari makorirwo magĩgĩtunywo mbeca, na ingĩona marutĩte mbeca icio matiakorirwo makĩonana na ndege kana ona gũthiĩ bũrũri ũcio wa Finland na Canada. Kĩndĩ ũrĩkia uma page 2 oro hamwe na page 6 ngathĩti-inĩ ĩno. Na rĩu nĩ ndĩrona President William Ruto nĩ arakorirwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ gĩkũrĩa bũrũri-inĩ wa Eldoret. Mamwe ma mathĩna marĩa araugire magũthanĩte na devolution nĩ ũhoro wa ũhũthĩri mũru wa wabici, na haha nĩ aragĩkorirwo agĩkĩmũrĩka na araikia kara thĩinĩ wa county government ĩno ya Uasin Gishu nĩ tondũ makoretwo makĩhũthĩra wabici ĩno na njĩra ĩtarĩ njega. Gwakinyire ha atĩ county government nĩ ĩra strike deal na mabũrũri ma nanja thĩinĩ wa program ya gĩthomo. Ĩyo nĩ thitango ĩmwe ĩrũgamĩtio mbere ya former governor. Ningĩ nĩ akorirwo akiuga ũhoro wĩgiĩ incompetence, aha nĩ harĩa mũndũ akoragwo rĩngĩ atakĩrĩ na ũigĩrĩrĩku mwega, no ũrakĩona ũcio nĩ araheo wĩra agĩgĩtungatĩre mũingĩ, na macio nĩ mamwe ma mathĩna. Ũici wa mbeca cia mũingĩ onaguo nĩ arakorirwo akiuga ũcio naguo nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũgomeire devolution, na kinyagia ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya gũkorwo ndũragĩkinya na njĩra ĩgwete hangĩgakinya nĩ mũndũ wa harĩa thĩ. No nĩ arakorirwo agĩkiuga o nĩ marakorwo magĩkĩaranĩria na macibũ
the CSS, the PS and the parastatal chiefs aya mari under him directly na nigetha gutigirira ni mahurana na ungumania kaimana na haniho miario yake ragikionire ni yagecenjia yoritu na ya marakara ni tondu arakithini wa county government area egekuruhanitio na ungumania uyu wa githomo. Oho hutie kana Kenya bendikie no horo wi gatheti ya The Daily Nation page 2 and 3 ohoro uyu wikigimainie na Jackson Mandago tondu niguo ukiumiritie na njira nene muno. Page 2 and 3. Page 2 and 3 irauga we are not reintroducing fuel subsidies. Ucio ni Ruto says muthenya wa ira toni horo ukiyumiria na makiria marakimiteretwo compensation no turakirwo no ciugo ira kiaga gukorwo ikiumukanio. Iyo ni report ngurani no uri horo-ini wa karatathi ga keri gwendaga uyo wa scandal scandal giki gia githomo. President Ruto said yesterday that all that the money that was misappropriated must be returned. Ni turonire akiaria no riu ni gatheti ya The Daily Nation na rakiuga mbeca iria ciothe ciakorirwo ikiungumanio andu aria othe matunyirwo mbeca aria mendetie ng'ombe aria mendetie migunda ciana cio ithome makoma gicokerio mbeca icio na arakorwo agikiuga aria aingi matakorirwo na kanya kau ga guthii mabũrũri maya meri Finland na Canada ona ni magũkorwo magikionerwo kanya ni magukuruhanio mitaratara itiganite ya guthoma guku bũrũri-ini wa Kenya. Riu gatheti irauga suspect ana ni marikitie gukorwo magigikio ngono kana magikorwo magikinyio mbere ya metereire kuhingurirwo thitango icio 11 ndakorwo ndagweta na ndirona detectives escort Wasingishu Senator Jackson Mandago kuria county ya Nakuru police station na kuria akorirwo agikihungwo mahuri na njira nene na ndikiru ni DCI maabitha Gaceru marakiri na mathaa oro maragithie meri niguo gatheti irauga gutigirira ni menjera mutaratara uyu wa githomo wakorirwo ugikuruhania uici wa mbeca icio ndauga bilioni 1.1 icio ni mbeca nyingi muno na nigetha ciana ikorwo igithomwo. Macio nimo makire gatheti-ini ni tweregereire gukiona kihonia gikionerwo andu acio. My only worry and I think concern iri na andu aingi muno a bururi wa Kenya ni ati county, you can imagine county government na nikio na ni mbeca nyingi na nikio aciari aingi muno ari raithi gukorwo we no endie ng'ombe no akorwo akiendia mugunda ndirona muciari umwe endirie migunda 3 athomithie ciana ciake 3 hari raithi ni tondu undu urauma wabici-ini ya thirikari. You can imagine a county government governor akiuga kai twina mieke ya guthoma so ni ndirona hari raithi muno andu gukorwo magikonwo no ni akerwo makinya na ithwe ni tugutigirira makinya maria mangigitacukio ni makinyira kihoto kiao na magicokerio mbeca na ndirona gaciana icio ikiaria na ruo ruingi muno ira ndirai na Eston Maina oni treasurer wa Mkusa ifundi riria rikirugamirire ciana ciothe cia ma university and especially kuma Mount Kenya region na rakirio nake na muhua wake araikiria rauga ti undu mwega na arakumithia na njira nene tayari githomo kina goro as we speak right now kuringo gatheti yaugaga is it an education for the rich tayari githomo kina goro riu kuocoka kuongerera muciari goro ongi riu ni ruo runene niona ndi ndirehoya ota president ugwa ronekire aria na ucamba makinya makiwatho makoma magitacukirio mundu gwitwo Mandago na aratake onange aingi ni tondu ino ni eye opener kwa ya gukorwo niguo county cigokoretwo igika nie no muhwa ndiraikia oro nanie koguo ni tubatie gukorwo tugikirora na kinyi hindi ria atongoria taya marakihuthira wabici cio na njire tagiriire makoerwo makinya makiwatho tutigane no horo cio tuigire horo-ini ingi uma gatheti ya The Standard turi horo-ini wigie kongamano kana conference riragathie na mbere kuria Eldoret na ndako ndona undu ungi ndawongerera haha twauga mundu gwitwo Raila Odinga ni ndigiriirwo gukorwo agikiaria muthenya wa umuthi thiini wa conference iyo. Page 7 gatheti ya The Standard no horo ukiri karatathi-ini ka mbere ndako ndakwira horo wigie US ambassador mundu retwo Meg Whitman ona keni maragikorirwo magikiaraniria na maragikoma magikiuga ni magukorwo makiri na ngwataniro njega gatagati ka bururi wa USA na bururi wa Kenya gutigirira ni twagacirithia wonjoria na njira nene na haha ngarigwo Moses Kuria athire ku ino niyo docket yake no ndinagikimwona thiini wa mbica ino ikihuritwo haha ona mundu ndirona ri ni president ngakiona ambassador we mwenyewe gacoka ngona anu wa iguru thutha-ini ngona mundu retwo Musalia Mudavadi ngona atongoria matiganite uyu ni Grace we hahararia na president Purity Grace the former women rep wa kuria county ya Kirinyaga. Page 7 uhoro niguo hari no kiuria kinene ni ino ni docket ya Moses Kuria arakiriku kana agithire ku niwe cabinet secretary wa trade
gũkũ bũrũri-inĩ. No maũndũ marĩa marakunĩka nĩ atĩ angĩkorwo mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na ũrutithio wĩra na ihenya, twĩye gũkorwo tũkĩgunĩka na njĩra nene twĩ ta bũrũri wa Kenya. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, karatathi-inĩ ka mũgwanja ngathĩti-inĩ ĩno ĩrauga, when we have these Kenya-US trade ties, na iria cigĩkoretwo kuo na no irathiĩ na mbere na gũkorwo igĩkĩrwo hinya, ngathĩti ĩrauga maũndũ mamwe marĩa magũkorwo makĩguna bũrũri wa Kenya nĩ kuongerereka kwa mawĩra kana mĩeke ya mawĩra. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, Isuzu nĩ kambuni ya gũgĩthondeka kana kũnyitithania ngari kana motor vehicle assembly gĩgĩtua gũkĩmiuga ũguo, has operated in East Africa Assembly Plant in Nairobi. Nĩ tũkoragwo nayo assembly ya gũkũ Nairobi ya kũnyitithania parts ici cia ngari since 1997, na Isuzu yumaga kũ bũrũri wa America, na harĩ ngari ĩngĩ ndendirwo nĩ mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo Kim akĩnjĩra harĩ ingĩ ciumaga kuo ciĩtagwo Ford, nĩ cia bũrũri wa USA. Rĩu Isuzu ĩkoretwo ĩkĩoperate since 1977, na ndĩrakĩona nĩ gũkoretwo gũkĩendio ngari na njĩra nene mũno makĩria 90,000 units with more than 15 models cia ngari, kana nĩ marori kana nĩ ngari nĩ kana nĩ saloon kana nĩ kĩ models citiganĩte, na gũthiĩ na mbere gũkorwo makĩ-empower iganda ta ici nĩ gũkorwo gũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra. Twathi kũrĩa Kentegra biotechnology building, ĩno nayo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia pyrethrum Benico. Nĩ tuo iganda citũ imwe nyingĩ twarĩ nacio bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ciakinyire handũ ikĩhũrĩra na ingĩ igĩkua. Ũhoro wĩgiĩ Benico nĩ ũndũ tuonarĩrĩria mũno haha na andũ arĩa twĩkorwo nao tũgĩthathaũra maũndũ makĩgemainie na ũtongoria wa bũrũri, na tũgakĩona angĩkorwo mũtaratara ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩkĩrwo hinya, nĩ kũrerĩkana nĩ kũrĩ mbeca cigũkorwo igĩteithĩrĩria hakinya nĩ kũriũkia iganda ta ici, na tũgakĩona around 90,000 farmers nĩ magũkorwo makĩgunĩka. Harĩ ũhoro ũngĩ wĩtagwo Regan Organics Company building a new $7 million factory in Kakamega. Nĩ wakĩona ũhoro wĩgiĩ waki wa iganda, na tukiuga ũhoro wa iganda ici iroka hamwe na mĩeke ya mawĩra, oro hamwe na gũkorwo tũgĩgĩthondeka kana ku-empower our local industry, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ igũtha inene mũno makĩria. Na ngĩringithania ũhoro wa page 7 and 6, nĩ ndĩrona president no arakorirwo agĩkĩaria na arauga Ruto praises growth and devolution was on graft, na maũndũ mamwe marakorirwo magĩkĩkunũka nĩ ũhoro wĩgiĩ he called for local investment to reduce reliance on imports. Nĩ tũrathiĩ na mbere mũno na gũkorwo tũkĩregeria ngwatanĩro ici cia gũkorwo nĩ tũragĩra indo kuma mabũrũri ma nanja, na nĩgetha tũkorwo tũkĩ-empower our local industry. Angĩkorwo nĩ nguo, reke tũkorwo tũgĩthondeka local industry citũ, nguo igathondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, no ti gũkorwo tũkĩ import kuma mabũrũri ma nanja. Na nĩ ũrakĩona import duty nĩ yakorirwo ĩgĩkĩongererwo to 35% in the newly acted kana the proposed finance act. No rĩu nĩ rakĩhũthĩka, nĩ twetereire tũgĩkĩona maũndũ maya magĩkĩhũthĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndigũcoka ũhoro wĩgiĩ finance bill na finance act, no ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩ-import mabũrũri ma nanja nĩ ũndũ ũtarenda gũkorwo ũkĩhĩmbĩrio na njĩra nene, na nĩgetha tũkorwo tũkĩ-empower our very own local industries. Ũhoro wĩgiĩ CCI Global Company has doubled its workforce to 8,000 and they will add 4,000 jobs in the next 6 months. No ũhoro wĩgiĩ iganda ici iria nyingĩ mũno mĩthingi yao ĩkoragwo ĩkiumĩte kũrĩa mabũrũri ma USA, na ndĩrakĩona ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa devolution conference ĩgĩkĩhanĩka na yumanĩte na USA ambassador Meg Whitman. Na ũndũ ũngĩ wĩ haha wangenia nĩ ũhoro wĩgiĩ apparel industry nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa nguo, angĩkorwo nĩ ma uniform, angĩkorwo nĩ ma aproni na indo icio ciothe, nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka mĩeke ya mawĩra around 20,000 jobs nĩcio igũkorwo igĩthondekwo. Koguo tũkoretwo na thĩna mũno bũrũri-inĩ wa Kenya wa wagi wa mĩeke ya mawĩra. Angĩkorwo USA nĩ gũgĩũka ĩtũteithĩrĩrie, ĩtũhũre njeki, ĩkorwo igĩkĩ-empower kambuni imwe iria cia kuma mĩthingi yakwa ĩkoretwo igĩkĩ-operate gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ tũgũkorwo tũkĩgunĩka. Best Corporation to launch a new apparel manufacturing facility in Machakos in mid-2023. Koguo mwaka ũkĩte karenda-inĩ ya wonjoria wa bũrũri ĩronania mwaka-inĩ ũkĩte kũrĩa Machakos nĩ kũrabangwo gũgathondekwo kĩganda gĩa gũtigĩrĩra nĩ twathondeka nguo tũkĩhĩmbĩria ũhoro wa kũgacĩrithia our local industries, na ndĩrokĩona andũ aingĩ mũno nĩ makagunĩka na mĩeke ya mawĩra o kuma kĩganda-inĩ kĩu. Ndĩkĩrĩrie na ũhoro wa mũico, the Kenya and Moderna to build a new $500 million vaccine manufacturing facility in Kiambu. Oh my God.
utogikora ri undu mwega muno makiria angikorwo no gugithondekwo kiganda gya gutigirira ni twathundura vaccines kana vaccine tungiuga ni ndawa iria cia kugiririria mirimu iria ciana imwe ithecagwo andu agima magathecwo angikorwo ta covid ni tuonire andu marathecwo vaccines ya kuregerera kana kuhurana na murimu wa covid-19 angikorwo ni ukorwo kiganda ta giki county ya Kiambu ni ndirona bururi wa Kenya no ugikorwo ugitacukitie makinya mbere na especially hakinya ni guthondeka mieke ya mawira undu uyu wothe ureyumanirie na devolution conference ni ndirona Meg Whiteman arakire thiini wa devolution conference yo muthenya wa ira na ria muthenya wa umuthi gatheti irauga mundu gwitwo mutongoria wa mung'ethaniro nake nirigirirwo gukorwo agigithie kuo muthenya-ini wa umuthi ndikina gatheti ya The Standard na uhoro uma haha karatathi-ini gakana na gaka kahurite mbica munini wa mutongoria wa bururi DP Rigathi Gachagua agigithie na mbere na gukiaria kuria mwena wa Naikuru muthenya wa keri hari kiumia ino mbica hurirwo kuo mathiko-ini ma David Chepkwony ni muthuri wa mubunge wa kuu wa kuma kaunti ya Naikuru gwiciria ni moro okoro itarahitia na ndirona mundu gwitwo Deputy Gachagua ni arakorirwo agikiaria miario DP leads onslaught on talks amid caution Mount Kenya might miss out ni uhoro wigie maundu maria marakiyumiria haha ni cikaro iria cigithiete na mbere na gukihanika kuria Bomas of Kenya cikigimainie na kihonia kia bururi na ni thutha wa ithurano iria ciakirikwo mwaka umwe muhituku na tugikiona ni gukoretwo na mirurungano na kinya muthia atongoria kuma mabururi ma nanja ta Obasanjo wa kuria Nigeria Suluhu ni arageretie miario oro nake kuma bururi wa Tanzania na muthia turakiona atongoria ni metikira gukorwo makiunanira njong'wa riu micamanio no iragithie na mbere Bomas of Kenya na rĩakiona Rigathi wa Gachagua no agithiete na mbere na guthingereria agakiuga Mount Kenya regional ni magwikorwo magigiteithika no ni umwe wa atongoria aria marathingereria muno makaoneka matirenda nuthu mugate oro na hanini na gatheti ragikimutariria igakiuga ni mundu umwe ukoretwo agikiregana nayo muno makiria Deputy Rigathi Gachagua and a section of Mount Kenya leaders are skeptical about the ongoing talks between Kenya Kwanza and Azimio la Umoja Kenya One Coalition. Ni miario mwere yumiria haha na ndirona mariru mwe na Ndindi Nyoro reke huthire nayo miario ya Ndindi Nyoro ria taburukitio haha gatheti-ini ino arauga atia na niwe murugamiriri wa budget committee thiini wa bunge. If I was to be asked, I would propose that we abandon the talks so that we can focus on service delivery to Mount Kenya and to Kenyans. Sorry. Our supporters do not want people who want to join the government through the back door. Nituonete atongoria Rigathi wa Gachagua ri umwe wao the DP tuona mundu ta Ndindi Nyoro Kimani wa Icũng'wa wa mbere magiteaniria mĩario no makonania tifata munene kana hatiri undu munene urathi kwariririo koguo tugakiona ni marahuthiriria muno mĩario yo na ndirakiona riu Ndindi Nyoro ni aumukanitie ciugo na akauga ona ni ararigwo muno cikaro ta ici ni ciake handu ha gukona ihinda ria gutungatira muigi ni turonire muthenya wa ira ihinda riu ya thiku 60 na nigetha makorwo na uiguithanirio na mbere turakionire ni namba nene muno ya thiku iria ciagikorwo igikiheanwo na nigetha miario no ikorwo igikirika 60 days iyo ni miario mingi kana ni thiku nyingi njetikiria ngoro ngikiria muthenya wa umuthi ni gukoragwo na input ya real estate gatheti ya The Standard ni ramurika last week ni yangenirie muno yaugaga andu mara concentrate na gwaka manyumba no makariganirwo ciana ni ifatie kundu gwa guthakira na tugakiona ciana nyingi iracokio na micii magagikorwo makiri kuna internet aingi mathakaga virtually na gatheti yo ni yangenirie muno makiria ni guko ngikuhutiria real estate magazine thiini wa pull out iria kire thiini wa gatheti ya The Standard nayo irahutia kino reke twambe tuikirie na niguko ngicokeriria thutha kahinda gatari. Levi Property Deal Limited ni marakurehera Shina Gardens Phase 3 na area iri matu o hau mutu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens iri o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Guku ni kwega gwa kuigithia muthukuru wa mutu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary iri o hau hakuhi. Thitima na mai mairima mari mugunda-ini uyu. Migunda ino ni ya thogora mubashirire amwe na ciringi 275
no wĩgwatĩre kĩea kĩa 50 by 100 na ũrĩhe deposit ya ciringi 80,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Gũthiĩ kuona mũgũnda nĩ o mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru View Building, ngorofa ya kerĩ opposite Cooperative Bank, Ruiru Town. Na no ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0700 39 31 15. Levi Property Deal Limited.